magego na maitho maku otanja to tuku naguo uthio waku kengaga taimere rusini twatigana nawe mwendwa hatiarĩ rũmena mwendwa wahenirio nĩkĩmuona no gĩthiũ kĩndiga twatigana nawe mwendwa hatiarĩ rũmena mwendwa wahenirio nĩkĩmuona no gĩthiũ kĩndiga warĩkia kũmuona wona wainuka meciria na iroto ciake itingĩreke ũkome warĩkia kũmuona wona wainuka meciria na iroto ciake itingĩreke ũkome rĩrĩa warĩ mwerũ wanagio ta mũcere na gwĩtwo mandamu cia kĩnyũrũri tũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka tũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka ye mwendwa wakwa njoithi mũno wakwa ũrĩ kũraya oro ũrĩ hakuhĩ ngũtũ nguo ciakwa cia mwĩrĩ tuthiage nawe ndukae kũiywo nĩ tũmwana tũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka tũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka ndahoire Ngai nĩgetha njoithio tuĩke wakwa umuoyo rĩngĩ nĩgetha njoici tũikaranie tũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka tũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka we baba ngũranĩra na ndũkangũrĩre kariko ingĩenda mũirĩtu mũhĩu mũno mwene riũa tũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka tũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka nĩwanyonera mũirĩtu mũthaka mwerũ mũhoreri mũirĩtu ũtarĩ inegene ũmbĩtwo Ngai akĩendaga ndaigua nĩonwo gĩkomba na nĩohete gĩtambaya na nguo ya mandondoa na iratũ cia raba mũirĩtu mwega mũno na mũmbano mũno na muoni ageni yahetwo ũhoro agathũkio kĩongo akona wega no athiĩ arĩa othe ũngĩkorwo rĩ marakara reke marikĩre ndũgecirie gwĩka ũru basi coka mũciĩ ndũgecirie wĩke ũru basi coka mũciĩ thiĩte thitĩnyi ciothe ngĩmũcaria na ndinamuona ndambĩrĩria kwa mũgithi ndakoro cionoĩ nĩ wathiĩ nathiĩ nginya Nyamakĩma ndĩmũrore thitĩnyi ya gwitũ njerwo hau ndakinyĩte maithori maitĩka mũirĩtu mwega mũno na mũmarũ mũno na muoni ageni yahetwo ũhoro agathũkio kĩongo akona wega no athiĩ arĩa othe ũngĩkorwo rĩ marakara reke marikĩre ndũgecirie wĩke ũru basi coka mũciĩ ndũgecirie wĩke ũru basi coka mũciĩ aizongesha
Ruria runene ndoito nieriro naroreagira yendirenda munonge ndirenda omase waithira tuikaranjite ketie mbura kimera nikiaga no ndirenda munonge omase waithira oiretu mwaga muno na mumano muno na mundi ageni yahetoro agathuki kiongo akona wega no athie aria hothe ongikorwo ri marakara reke marikire ndugecirie wike uru basi coko mucii ui ndugecirie wike uru basi wendo mwega uri murio wendo uthiganite iguaga ndiganĩire wega ona ngaigua maica memega gakĩrigwo mũnyendi ũndũ ũrĩkũ cingĩona ũthũkie mũtwe niĩ ngũhĩtĩrie ndarĩ mwenwe twĩ gũkũ thĩ we nowe njata yakwa barurwo ndemethiũ acio angĩ nĩ mũingĩ wa gathagu ikeno ciakwa nowe wiki we nowe njata yakwa barurwo ndemethiũ acio angĩ nĩ mũingĩ wa gathagu ikeno ciakwa nowe wiki nĩnjũĩ wega switi onawe nĩ ũnyenda wanjagũrire gatagatĩ-inĩ kaingĩ na ngĩ marĩ na mbeca tũhoe Ngai witũ atũige na ngoro ĩmwe na thutha-inĩ nĩtũgakenaga ndariĩ tũkĩrĩa matunda we nowe njata yakwa rũbarurwo ndemethiũ acio angĩ nĩ mũingĩ wa gathagu ikeno ciakwa nowe wiki we nowe njata yakwa rũbarurwo ndemethiũ acio angĩ nĩ mũingĩ wa gathagu ikeno ciakwa nowe wiki ũndũ ũrĩa ngwenda switi ũrũmie na ngoro ĩmwe thiria wendo witũ mũratũmĩire tuĩke itũno ĩrĩ andũ aya orone thĩna matete mĩciĩ mĩingĩ ndeto ciao citihinyaga switi tũthinge matũna mbamba we nowe njata yakwa barurwo ndemethiũ acio angĩ nĩ mũingĩ wa gathagu ikeno ciakwa nowe wiki we nowe njata yakwa barurwo ndemethiũ acio angĩ nĩ mũingĩ wa gathagu ikeno ciakwa nowe wiki rĩu nĩmenyete kũrĩ wendo nĩ ũndũ waku tu we mbibi namenya ndatũraga werũ-inĩ kũndũ kwarĩ na riũa inene ici nĩ kĩndũ niĩ itarĩ ndona nĩramĩonire twamenyana kwĩri mũndũ no wa kũrĩra riko ti niĩ nĩ gĩkũyũ woire na twire nduĩrĩirwo satifungo ndũkĩrĩirwo ngĩmĩra wĩra ĩragwo mara ya muuma namo anga nĩ makũrekereria ndaimajini tigano maina wayangiraini tuonanire akĩndeithia gũkiria gita netetie wa mũira ndani nĩkĩo nguoya mbũrire mĩrongo kenda na kenda ngũracĩrie nokĩo nguoya mbũrire mĩrongo na ciria ciari matũrathime oi maitũ yune ndĩratũire ngoma gagari-inĩ ndũkĩrĩirwo ngĩmĩ ndĩratũire ngoma gagari-inĩ bendirumu ndiramĩonaga ciana ciakwa cigĩthiĩ cukuru cingĩithagie mũningi ndani
na imagine tigano Kameme investor tonanire ngeithia gukiria biu gikono muthenya ũmwe ũtũũro wakwa ndĩrĩinaga nginya ngakua yakonire ũgĩcabua andũ irio ũthoni wa kĩongo ithe wa karo ngĩgũcema nginya ũkĩendĩti tũgacemania twarangagie nĩwanyendire ona ũkĩikĩra ũkĩruta irima rĩa gĩkuũ no kĩongoya mbũrire mĩrongo kenda na kenda ngũracĩrie no kĩongoya mbũrire mĩrongo na ciria ciarimo tũrathime nakĩo kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩa Musa kĩona ti therũ nĩ twahikania makĩgĩrĩra gĩcambi igũrũ ũrĩa wĩyũrithĩtie ithukĩ Bahati no mwai wa Mandera kĩnjĩra mũreretwo amwe na mũkũrĩte mũrĩ kanitha-inĩ ndigane nao no meme ndokanogete nĩ ũheaga pore switi-inĩ ũyũ wa wĩra na hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndĩna pureco ngathiũrĩria wendo igathira na tukĩrĩrwo na ithe wa nyawĩro kanjĩra rũme nĩ marangagia tondũ nĩ ũĩ kũu rũhĩa-inĩ maybe nĩ kuo indo ciumaga no kĩongoya mbũrire mĩrongo kenda na kenda ngũracĩrie no kĩongoya mbũrire mĩrongo na ciria ciarimo tũrathime kĩndũ gĩothe kĩrĩ nguthi mũno ĩthĩ no nĩ andũ erĩ mendaine imamisanaga na macemania magakicana nĩ wendo wendo nĩ mũyũ kũrĩ thitima nĩ ũrĩ rwambata kĩgunyũ ĩwanyingĩrire kĩgunyũ gĩakwa gĩatũmwo gĩkĩambarũrũkana nĩkĩo wĩtaga Mrs. Number One ngarobũreni ya Rwagi aiyũrĩri elilele yoe ngũthuthagĩre otakana wenowe Mrs. Number One ngarobũreni ya Rwagi inowe ũtũmaga nĩ wa 45 ngaigua nĩ wa 25 wendo ũyũ waku nĩ gũthomera kairĩtu kana nĩ taranta wanimbambire okĩnyingĩra mwĩrĩ nginya akiri-inĩ ũgĩtharia memorĩ ya mũtwe ngĩriganĩrwo nĩ ũrĩa ndoĩ wawe ũtũmaga ndaga kũinũka gwakwo goko gwaku na nĩkĩo wĩtaga Mrs. Number One ngarobũreni ya Rwagi aiyũrĩri elilele yoe gũthuthagĩre otakana wenowe Mrs. Number One ngarobũreni ya Rwagi inowe ũtũmaga nĩ wa 45 ngaigua nĩ wa 25 ũka kairĩtu gakwa tondũ nĩ ũĩ maitho marũme ti mairanga ũka ngũhũrie wĩkie mũhuko ũyũ akabakuĩte ũmathagĩra ũrĩ mũhuko nowe Mrs. Number One First Lady oyo ũtũmaga niĩ nĩrirĩrie muoyo na nĩkĩo wĩtaga Mrs. Number One ngarobũreni ya Rwagi aiyũrĩri rĩrirĩrĩ yũĩ ngũthuthagĩre otakana wenowe Mrs. Number One ngarobũreni ya Rwagi nowe ũtũmaga nĩ wa 45 ngaigua nĩ wa 25 mĩaka kĩbaũ hua wendo nĩ ũrugarĩ wĩingĩraga ngoro mũndũ akahiũha mwĩrĩ wothe nĩ kuimagine wendo nĩ ũrugarĩ wĩingĩraga ngoro mũndũ akahiũha mwĩrĩ wothe nĩ kuimagine
na nikio nyawiriaga mbea kiyukiriaga nguku yote ria ndinayo ya wendo nowe unginyotora tahutia kireru wendo tahutia njohero wahutia tegeke munyeni ni ukuimba dini iwe nowe utumaga Kameme gatengera gariyo ni wendo tajohinda kuimba dini we nowe utumaga Kameme gatengera gariyo ni wendo tajohinda kuimba dini na nikio nyawiriaga mbea yekiyukiriaga nguku yote ria ndinayo ya wendo nowe unginyotora tahutia kireru tahutia njohero wahutia tegeke munyeni ni ukuimba dini yekiria uheaga hatiri ungihe na ndigienda kuima dini no hagie nongi kiria uheaga ye hatiri ungihe na ndigienda kuima dini no hagie nongi na nikio nyawiriaga mbea yekiyukiriaga nguku yote ria ndinayo ya wendo nowe unginyotora tahutia kireru wendo tahutia njohero wahutia tegeke munyeni ni ukuimba dini ukauhimbirie iuhure kisi ukague wendo wako wothe we nowe mwisho ukauhimbirie uhure kisi ukague wendo wako wothe we nowe mwisho na nikio nyawiriaga mbea yekiyukiriaga nguku yote ria ndinayo ya wendo nowe unginyotora yetahutia wewe tahutia njohero wahutia tegeke munyeni ni ukuimba dini ingumonia wendo wako bituna merisita ndunga anyona ngoro ikainaina na niĩ ndamuona ngagonana anyona ngoro ikainaina na niĩ ngamuona ngagonana wali muthenya wa juma ndaciririe nĩ mũikie mũtũ arĩ gwitũ gĩcagi ngamuonanie na ciari ndĩ mũtũ arĩ gwitũ gĩcagi ngamuonanie na ciari onaguo mũthenya wa juma nyina wa nyeci nĩakinyire aigaga nĩekwenda rũracio ũi kana ngue mwana aigaga nĩekwenda rũracio ĩkana kue mwana wateri witũ ndarĩ kĩndũ ũtigane nyina watetaga oigaga tigai mũirĩtu kamwana gaka no kanini nĩoigaga tigai mũirĩtu kamwana gaka no kanini ũka thĩna mũnene wa andũ arĩa mahũthagĩra kĩraikũ ndũĩ nakĩo ndwĩcũbie na nĩ ngũthiĩ gũkoma ndũĩ nakĩo ndwĩcũbie na nĩ ngũthiĩ gũkoma
Ndungĩmuonia thĩna witũ ũrĩa tũtũraga kĩnjinji wageria mũno na kĩo ũĩ nĩguo tuone wĩra wageria mũno na kĩo mami nĩguo tuone wĩra gũkũririkana mwendwa ngoima mũrango-inĩ ngarĩra ndagũcũthĩrĩria ngona ndĩgũtukire ũi kwanyu nĩ kũraya mwendwa ngũgĩka atĩa koma thayũ mwendwa wakwa tikwana gwakwa koma thayũ mwendwa wakwa tikwana gwakwa ndacoka na nyumba mwendwa njoe mbica yaku ikare hakuhĩ na niĩ ndarengeria nayo ndiroria gũgakĩarĩ mwendwa ũtukũ nĩ mũru koma thayũ mwendwa wakwa tikwana gwakwa koma thayũ mwendwa wakwa tikwana gwakwa mwendwa ndirionge wakwa nĩrĩgĩrĩire mwendwa ndirionge wakwa nĩrĩgĩrĩire mwendwa wanyona ndĩnyitĩte rũthĩa mwendwa nĩciragia ũrĩa tũgatũrania mwendwa wakwaria nierie nare mũikare mwendwa wakwaria nierie nare mũikare mwendwa no niĩ kwanyu ndigatiga gũka mwendwa nĩkabanjĩrwo nĩ ndahikire mwendwa no niĩ kwanyu ndigatiga gũka mwendwa nĩkabanjĩrwo nĩ Jarubeta saini ya darana sweetie pondi ngwendete kĩndũ wakwa Jarubeta saini ya darana sweetie pondi ngwendete kĩndũ wakwa Thakame yaku na yakwa nĩciguithanirie niĩ na ngĩkwenda nĩkĩo gũtwarire mũciĩ ũrĩa itakenda nĩngakora mũrũgamĩte na mwanake ũrĩa agũciarĩire mwana ũcio waku na mwanake ũrĩa agũciarĩire mwana ũcio waku Jarubeta saini ya darana sweetie pondi ngwendete kĩndũ wakwa Jarubeta saini ya darana sweetie pondi ngwendete kĩndũ wakwa I love you Nĩnorĩo rĩho nĩ mwanake ũcio mwarĩ ndũgũ nĩaracenjia kwanyu hau ndiũĩ gũthiĩ atĩa na no ndĩrerwo nĩciaria kundwarerwo nacio nĩgetha mone cia gũcokeria mwana ũcio waku nĩgetha mone gũcokeria mwana ũcio waku Jarubeta saini ya darana sweetie pondi ngwendete kĩndũ wakwa Jarubeta saini ya darana sweetie pondi ngwendete kĩndũ wakwa Rĩrĩa tũnawe abundithie mĩtugo mĩega na ndetwo baba tũkonete itarĩ mũiganu tiga tũtũre tũiguanĩte hĩndĩ ciothe mũciĩ ũyũ witũ tũkae kũgĩa na matimbo mũciĩ ũyũ witũ tũkae kũgĩa na matimbo Jarubeta saini ya darana sweetie pondi ngwendete kĩndũ wakwa Jarubeta ya darana sweetie pondi ngwendete kĩndũ wakwa sweetie pondi ngwendete kĩndũ Weko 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 ya ucietagwo Rwagi na tutitigite gukorwo tugithie na mbere na kunyitanira nake tuhutigire ithatũ guo muthenya wa wendo haha niho
nä må thenya wa wendo haha guo na gä itaga thithi no haha nä kå gerio na nä gå kä menya gå tä kä rä å tendete kwendwo hena må irä tu retwo Jane Mwangi aranjä ra atä angaka ndä må hå rä re kamwe kaheze å må thä Jane nä å gå coya å må thä tå rainä rwo nä mandå rwagä koguo okorwo nä ka wendo å renda okorwo nä kau ka atä gå tirä å tendete kwendwo gå tikä rä må ndå taramenya å guo å må thä nä å gå kä inä rwo haya request cianyu no ndä rathiä na mbere na gå ciamå kä ra thä inä wa thimå-inä thä inä wa Facebook thä inä wa Twitter na nä njå ä no atå twarithia wega må no makä ndä rakwä ra niä kä ndå kwaca kä ngucä rä ria nä kayå nä må gambo å cio na gä tå gä thiä na mbere ndiå thiri kå rogwo arä kä onokorwo no tå rä kä aranä ria thiri rä no tarå ngä ina ä ndå smile åguo kuga å ndå å cio uma thä inä åguo kä ndå kä rä gä kuma thä inä waku rä kiumaga gä kä ndå kä ega åguo kiumaga gä kä ndå wambe å theåke gä thithi å kene na å korwo ndå no cuke na kä rä å raina thä inä waku wage å cuke ngä må ro makä rä acio nä mandå rwagä tå rathiä na mbere nä å ratå tereva å horo wä giä ici cia wendo kä menya no thikå igä rä tå gä thiä kå rä a må thenya wa kiumia andå må ndå agakorwo akä rä na wake na gå tigä rä å tendete kwä rwo nä endetwo gå tiramakania harä å kä rä no ngera må ndå waku baithä nä ngwendete må no hiu akwä ra nä ndakena må no haya thä inä wa jaza ndärenda kwamba kå heana må hotani nä tondå nä ngwä rire ndä raheana ciringi 150 rå cinä rwa å må thä na ndä na ciringi 100 itigarä te na å guo ihinda rä rä ndärenda kå nena ciringi 50 na må hotani witå nå reke ngwambe ngwä re å rä å gå thiä na mbere na gwä ka thiä ha paybill wä kä re namba ya 800 paybill 800 account name nä kiugo jaza å tå me ciringi 100 reke nyambe ngorwo ngä na må hotani witå wa ithaa rä rä na nä getha tå korwo tå kä amba kå må nengereria ciringi 50 må hotani witå aretwo William Ng'ang'a namba yake ĩrambia na 0712 ĩkarigia na 854 William Ng'ang'a ndiä kana mitambo nä Ng'ang'a kwerwo atä kwega må no wä mwana å rä kå må tarakwa nä atä a wä kaga nyendagia mä tura aya å thimaga kuma cigana å guo gakaiga gakä kumaga ga 10 gå thiä å guo nenda ka 200 aya å må thä tå kä rä na mandå rwagä gå kå å må thä twä na mandå rwagä haha rä u we nä rwä mbo rå rä kwendete rwa wendo na Valentines hakuhä nyau ä rä aga mbä nä hega rä u nä athaka nä rå rä kå rå ngä mwendwa wakwa marirå sawa nä agå kå rirå kia na rä u no ngwä re atä rä nä å kå geretie gwetha mbeca nä kå geretie gwetha mbeca na ndatå ma igana handå igana rä mwe tu no nä ngoretwo ngä tå matå rä u må thä nä ngå geretie rå cinä na ndä rakä ona tarä we hotania ciringi 50 nä guo ni tiga itherå ma ndakwä ra niä ndirä itherå nä mehia kai na ndionete akä rä gå kairoka akä rä kä o namba gå kå hå rä ra nä getha ndå gagä thiä chini ya maji å cio akä rä mwathani 50 rakwä ra må ndå waku no nginya å må tware autimani rä u sati no nginya ndä må gå rä re kahå na nä aranjå ragia ciå ria må no nginya rä u ndå kä rä må rore nä ngå rora å horo å cio thank you sana thengiå må no Mr. kä humo nä wega må no makä ria ndakena må no na Kameme tå we amen thengiå biå nä wega må no makä ria nä cio ndaa kå må ria kä å ria kana nä endegia kä ria kaigongia ka ng'ombe atä kaigongia ka må rä u å cio å ngä rä tondå tå kå heo ngä å mwe rä å cio å ngä nake rä kä rä a gå korwo akä endia rä kana å rä a gå korwo agä ka rä ningä no korwo nä oä nä tå kå ria å cio å ngä kana nä oä nä endegia kaigongia ka ng'ombe nä ko ngiza ndä gä thweri na gä thå ngå gä thweri getagwo atä ng'ombe nä rä twä na mandå ragä tå rathiä na mbere å må thä arä kwä barita Friday å må thä tå ragarå rä ra kidogo twä na mandå ragä twä na mwena å yå ngä nake DJ Janda kä rä arathi no tå gå korwo tå kä rä na kahinda nake na tå renda we rwä mbo rå u rwa wendo ona no njä re å renda rå kinyerwo å rå kinyere mbä yaku kana mwendwa waku angä rä u nä makå hå thä ra kanya gaka gå korwo makä hakanä rä ra no kwä hakanä rä ra nginya kå gä kwega thiä gå theka å gå re kabroti wagura kabroti ukugura ko thie kore kwa Jinland Housing Development Company Limited anendia oma a migunda
na riu ni makurehire mugunda wa kuria Kirima Mbogo na Athi kuria mwena wa Juja Farm. Mugunda wa Kirima Mbogo wi kilomita 25 kuma Thika town na wiria ya 14 Falls. Broti cia Kirima Mbogo ni 50 by 100 na thogora wa ciringi 150 nginya ciringi 250, na cio broti cia Juja Farm ni cia muigana wa ciringi 40 by 90 na thogora wa ciringi 150 nginya ciringi 220. Uhoro uria mwega muno makiria kuma muthenya wa umuthi ni ati Ginland ni marahingura wabici njeru kuria mwena wa Thika town, Victory Plaza 4th floor room 408, na ni tondu wa mawega ma kuhingura wabici to marahingura nigetha makurumbuye ni magiukite riu na discount ni tondu ni makwehereirie ciringi 20 hua hari mbeca icio turaria hari broti ria yothe ukwenda okone ya 150 koguo ukuriha 130 ni tondu ni wehereirie ciringi 20 o uria na discount ni rathi na mbere nginya tariki 24 mweri oro uyu tukiri koguo wihikahike nigetha rugakorwo gikirengererwo. Ginland ni manyitanite na Equity Bank ukotithia kuriha broti yaku oro kahora urabatara kuiga deposit ya ciringi 50 na icio ingi urihage kwambiriria ciringi 11 kana ciringi 2,700 oro kiumia gwa kahinda ka mwaka umwe. Migunda ino yothe ya Ginland ina title deed. Araniria na Ginland Housing umuthi kugerera 0742 81 9000 kana 0724 252828 na ningio macere wa vicini ciao kuria Millennium Petrol Station Githurai kia 44 forofraini ya Kamete Road. Ginland Housing Development Company Limited, where plots are affordable. Arania na Ginland nigetha ukorwo ukigwatira broti yaku na thaici mena offer ugitengere thaici mena offer wihikahike na nigetha ndugatuike wa kuhingiririo. Oroho ni tondu agura broti mundu ni afataraga gukorwo agiaka ngoroge kumenyithia ati Penta Mabati Factory ino ni kambuni ihetwo ngerenwa ni gutongoria mwena wa uigithia wa real estate wate nginya ni he kiheo kia Excellence Award 2019. Ita the most preferred roofing supplier thini wa Kenya yothe. Mabati ma Penta ni magikiro kia iguru na mena warranty ya miaka 15 hari gauge ya 28 na warranty ya miaka 10 hari gauge ya 30. Mena mithemba ta Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box, Penta Kavna Corrugated na mokaga na marangi matiganite. Mabati maya ni maguthondeka kuringana na uraihu urio kwenda wa mahe githimi ni makurihagira uhari uri bururi-ini wa Kenya ndugwitio marihi ma transport kiriha 50% deposit na icio ingi ukorwo kiriha makinya mabati gwaku na gutire kambuni ingi kuhe tungata ta uyu. Ningi no urihe na installment nginya ukarikia na warikia kuriha makurehere mabati. Mahurire thimu kugerera 0700 883399 kana 0711 883399. Ningi no umandikira email kugerera sales@pentamabatifactory.co.ke. Penta Mabati, nyumba ni mabati, mabati ni Penta. Ugo niguo maundu magikarite ndenda tuko tugicokereria na Man Rwagi na director arajira heka rwiboti anga kainagwo anga Sami Ayusami anga ni muthece kahiyo ani arenda haya na abonyitirira director leke nigetha tukorwo tukigira thina rwimbo runya bedi kani mwiro ni na ciringi cia 50,000 muhebesha nike demuhe nigetha hote gutwara mundu out ona aria marathi conference kuratuika ni kanyamu matari tugire atiri ndikuri twari kahora kana twani utiaguga ati ndibia matari mutai na mbeca ni conference turathi kaira yuko hindi no gwatuga kwina wendo hatire ndi tuthia kuheo maundu mangi tuthia conference aya sawa nigetha ngikuhe ya conference ni sawa thie thiini wa thimu-ini yaku hari happy bill wikire namba happy bill wikire namba ya 800 83 account name wekire Jaza account name wekire Jaza utume ciringi 100 ndina ciringi 50 cia muthia iria ngukorwo ngiheana thiini wa ithaa riu no akiigua mundu athaka na 100 na neria ciringi 50 onawe no utuike muhotani na uguthiro thimu-ini yaku 800 account name wandike Jaza no tume ciringi 100 twambe tucokereria mwena uyu tukirothe muthene cia wendo kabisa. Asio murata makuete ndeto barenda gutundu hatu lirikana mwendo wako kuria twarutanirie menya guka ndorereria kirumi
Nĩũririkanaga cũcũ agĩtũrathima, agĩtwĩra tũthondeke mũciĩ, mũtumia warĩ mwega ũrĩa wakũrerire, nginya gũka ndorereria kĩrumi. Kaĩ mwendwa wangu ekete ndakwarĩria wakira, kĩrĩngoro gĩtihotanaga, angĩkorwo ngũĩtĩirie kaba ũgetwarie, maronana marĩ nduĩrĩro. Ndarimo nyendie tiga kũrĩra, nĩnjũĩ atĩ nĩ ũnyendete, nĩkĩng'utu kĩa wendo gĩkoragwo ngoro. Darling, ngwendete mũno, ndarimo nyendie kengaga, iguona nĩgakenaga, matukũ magũtũra thĩ ti maingĩ mũno. Darling, reke tũkenage, ndarimo nyendie cainaga, iguona nĩgakengaga, matukũ magũtũra thĩ ti maingĩ mũno. Darling, reke tũkenage, ikĩrĩria TV ngũganĩre rũgano rwa kũrĩa ndaciarĩirwo, iria-inĩ rĩa Naivasha, ikuo ndaciarĩirwo, iria-inĩ rĩa Naivasha, nake baba na maitũ mategaga ciũngũyũ. Ayu Sami asana nzimi, imuthece kabiũ kamwe kambaru, yũndũ wa mwendwa wakwa njoithi. Ikuo ndaciarĩirwo iria-inĩ rĩa Naivasha, baba na maitũ makĩona nĩ wega thiĩ cukuru, ndarĩkia gũthoma na ndona wĩra, noguo twendanire na mwendwa nzini. Ayu Sami asana nzimi, imuthece kabiũ kamwe kambaru, yũndũ wa mwendwa wakwa nzini. Ndarĩkia gũthecwo kabiũ kambaru, ndatigirwo hau hakwa thome, kwarĩ heho nyingĩ na ndakomeire nyeki, to Ngai nĩ mũnene kũigua ndiakuire. Ayu Sami asana nzimi, imuthece kabiũ kamwe kambaru, yũndũ wa mwendwa wakwa nzini. Ngũcoka Naivasha o kũrĩa ndaciarĩirwo, ngore baba na maitũ nĩguo heo kĩrathimo, ndarĩkia kũrathimwo nĩ baba na maitũ, macoke manyumagarie na mwatĩ na harika. Ayu Sami asana nzimi, ndimuthece kabiũ kamwe kambaru,
Yundu wa mwendo wako anzeni. Onangi ukiro tuku nigacererwo ni wira ndaririkana githomo giakwa ndathomagira kundu nekagwo ciĩko njũru ndatuĩtwo ta ngomo ya mũciĩ ũcio ndaheagwo mboco irĩ mũca rĩrĩa ciana ciao irarĩa matumbĩ ndaheagwo mboco irĩ mũca ciana ciao irarĩa matumbĩ ndokagĩrio thaa kenda ngakuĩre ng'ombe mabebe na mbere ũguo ngaruga ũcũrũ na ngakama ngarani nyacĩiria o mũthenya ndware ngĩthiĩ gĩthomo ndaheagwo mboco irĩ mũca rĩrĩa ciana ciao irarĩa matumbĩ ndaheagwo mboco irĩ mũca rĩrĩa ciana ciao gĩtuamba-inĩ kĩa mũcatha mĩaka mĩingĩ mĩthiru nĩho mwendo wakwa rĩragĩra ndatinda ngĩinaga njikarĩire kaiga ngĩmũhũragĩre ngita yakwa ũi mwendo wa Susana ngĩenda kũrutire kwanyu ndeciragia nĩngakuona na maitho nendaga tuĩke waku tuĩke wakwa mbere tuĩke wakwa ngakuonanagie mathaa kenda cia hwaĩ-inĩ arĩa muonokagĩra igua mũrango waringaringwo ngĩkĩmuoya ngĩmũtwara handũ karĩma igũrũ ngĩmũhũragĩre ngita yakwa ũi mwendo wa Susana ngĩenda kũrutire kwanyu ndeciragia nĩngakuona na maitho nendaga tuĩke waku tuĩke wakwa mbere tuĩke wakwa ngakuonanagie ũrĩa ũkarĩma igũrũ nĩkwagĩire na heho na gũkiura mbura nene mũno ira mwendo wa Susana nĩtũcoke na mũciĩ tũgakĩithĩrie gwitũ mũciĩ ũi mwendo wa Susana nĩnda kũrutire kwanyu ndeciragia nĩngakuona na maitho nendaga tuĩke waku tuĩke wakwa mbere tuĩke wakwa ngakuonanagie twakinya na mũciĩ ngũkũ nĩciakũgire onacio nyoni ikĩgamba ira mũno Susana ngĩmĩria na wendo akĩnjĩra niĩ ndetĩkĩra tuĩke waku wa ngoro tuĩke waku wa maica tuĩke waku tũkanyitithanio ũi mwendo wa Susana nĩnda kũrutire kwanyu
eciragia nĩngakuona na maitho ndendaga tuĩke waku tuĩke wakwa mbere tuĩke wakwa ngakuonanagie ũtuĩke wakwa ngakuonanagie mũndũ ayagwo mũcara nĩ wĩra ũrĩa arutĩte ũgĩthiĩ kũgetha ũi kũrĩa ũtandĩte ona gũtuĩka thikũ ici tũrĩa nĩmenetwo tũingĩ kĩheo gĩkĩ nguĩte nĩkĩ mwendwa ningĩ ndĩ ũngĩ kĩheo gĩkĩ nguĩte nĩkĩ mwendwa ningĩ ndĩ ũngĩ wambere ngũcokerie ngatho nĩ kũnjĩrĩra twana gwĩtĩkĩra gũtuĩka nyina na mami wa baba ũguo nĩtũmaga ndĩigue ndĩ mũndũ gũkũ thĩ ĩno nĩngenaga tondũ nĩ watũmire nĩngetwo baba nĩngenaga tondũ nĩ watũmire nĩngetwo baba ndĩciragia nyũkwa no cũguo nĩmagũikaragia thĩ magagũtara mũikarĩre wa ũndũire wa ndĩra ũkindĩre wa ũtumia ũkoragwo rĩ namba magwĩtaga mandamu itũra na tia kĩnyũrũri magwĩtaga mandamu itũra na tia kĩnyũrũri ũrotumia othe mũnyeni magĩkĩhana tawe gĩkaigua ono mũhũre tũrũhe nĩ mũthuri thuno cikore mũthuri citindi mĩũĩ wega kũhandohando mũthuri nĩ ta wanyuĩte kothi na kũhandohando mũthuri nĩ ta wathiĩte kothi ĩyo nĩ ingĩtungĩrĩrwo kwene njiguaga hetĩtie iguaga kũrĩa kwene nĩ kũmicirio ciaku ũgĩtuka itarĩ ndĩraigua kiugo gĩa kanua gaku agataka nyitĩra kahoro kire rũtambi kana agataka nyitĩra kahoro kire rũtambi marũa maya ndari nĩ magutima mũndũ ũngĩ tumũrothome wĩonere nyuma nũ mũndarinwo yendaga mũthingi mwega ndawoya wendo waria na mani wendo ndũkũiganĩganĩia kana nĩ gũkũenjoi ĩkũhutia hutĩtio harĩa hutagio gĩtũmire mũthaka wenda indo ciothe nyendaga ndagĩtarĩwa mũrimũ wakwa nĩwe ĩni ndawa ndakoro ĩno yakwa ĩni na irio ciakoro ĩno nĩwe ayĩia ndawa ndakoro ĩno yakwa ĩni na irio ciakoro ĩno nĩwe mwendwa nĩwe we mama
yo. Ya gorano yakwa ni na irio. Cia gorano niwe. Oh yes, hau wakĩigua ũguo na wikarĩte ũguo. Ũgakĩigua he mũndũ ũrakĩrwo ndawa cia ngoro yakwa nĩwe na ndawa ya irio ciakwa ũgakĩigua ruo na wĩ harĩ ũguo na kwa nĩ mũgũ irio cia ngoro ĩno atĩ nĩwe na handũ njiguire wathiĩ na mbere ũigua na ndingĩenda ũngĩnjĩke ũrĩa andumberi ũrĩa ũkĩndumberagia. Wakĩigua nĩ gũthuthĩra wendo hatikĩrĩ ũrũtanganja na ndĩrenda tũkorwo rĩu tũgĩthiĩ nginya kũrĩa matũũra-inĩ maitũ na ageni aitũ gũtirĩ handũ mathiĩte ũmũthĩ. Ndĩrona ta tũgũtukithia kũringana na ndĩrona mũcari agĩthiĩ ũguo ũrĩa harĩ ũmũthĩ ndĩrona ta tũgũtukithia Rwagi ndĩ sawa ndĩ sawa kabisa kabisa koguo tukiuma haha tũrathiĩ conference tukiuma haha tũgũthiĩ conference nĩ wega tũkũmakeneria haha ithuĩ by the way ti handũ hangĩ tũrathiĩ twarĩkanĩria haha kimambie kuga atĩ ngaki tumenda conference tutaki stress. Oh yes, etagwo Manrwege nĩwe tũrathiĩ na mbere na gũkĩaranĩria nake na ndĩrenda wĩharagĩrie nĩgetha tũinĩre rũmwe rwa Albert Gacerũ tondũ ndĩrenda tũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa hena rwĩmbo atĩ mwendo wakwa mariro irio rĩa kũrĩa ngoro kabisa nĩ ũgũtwĩkĩraga rhythm tondũ ndona rĩu na ũthiaga mangai wĩ wothe nĩ haha nĩ hangenia koguo tũgĩthiĩ kwa Mariro nĩ tondũ ndĩrenda tũthiĩ kũrĩa tũnyitania Mũthoni wa Kĩere nĩgetha nake akorwo agĩtũmenyithia maranĩria na Gacerũ tũkorwo tũgĩkĩmenya nake ũrĩa akoretwo agĩtwarithia na mbere na ngũmenyithia atĩ nĩ ngũkũnengera ciringi 50,000 mũndũ wa mũthia rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũthiĩ ũkebange na ũrĩa ũgwĩka nĩ ũteng'ere thimũ-inĩ yaku harĩa ha M-Pesa na ihenya ũthiĩ wandĩke namba ya 800-8383 800-8383 account nĩ mwandĩke kiugo Jaza ũtũme ciringi 100 peke yake M-Pesa paybill 800-8383 account name nĩ kiugo Jaza ũtũme ciringi 100 nĩ gũkorwo gĩkũnengereria ciringi 50,000 tũkĩinĩkĩrĩria thĩinĩ wa ithaa-inĩ rĩrĩ na wa gũkorwo nĩwe ũkũgwĩra kĩmunyaka kĩu mũthenya wa ũmũthĩ ici cia wendo ndona no kahora haya tũthiĩ Mariro twende Mariro wendo wako Mariro iriro rĩakwa rĩa ngoro no iganie kwanĩrĩre mũnyeni ũikare ũĩ iragoya rĩiria rĩakwa waniĩ no niĩ yakwa waniĩ ngũgana rĩrĩ rĩ muoyo njuge nĩ ngwenda mũno iriro rĩakwa rĩa ngoro ngweno ĩyo rirũkaga ngoro yakwa ĩgathiĩ ibu mwendo wakwa Mariro Mariro iriro rĩakwa rĩa ngoro nĩ ngwendete ma mwendo wakwa Mariro Mariro iriro rĩakwa rĩa ngoro ti therũ nĩ ngwendete ma Gĩndũmĩirwo marũa nĩ thũ ciakwa na arata makĩũria mani Rwagi kaĩ ũgũtũrĩra kiugo rĩu nĩ matica nginyũkĩtie na iriro rĩakwa rĩa ngoro ti therũ nĩ ngwendete ma tũrendi tũrĩa natuo tũtũira tũnyendaga twoka niĩ ndĩtwĩraga nĩ sorry niĩ ndĩ na mwene mwendo wakwa Mariro Mariro iriro rĩakwa rĩa ngoro ti therũ nĩ ngwendete ma mwendo wakwa Mariro Mariro iriro rĩakwa rĩa ngoro ti therũ nĩ ngwendete ma na nyĩmbo cia wendo rĩmwe nĩ ikĩrĩ cama reke nĩ tũgũcitenderia na ndakwĩra rĩu kwanza mũikarĩte na mũndũ hau tatiga twambe tũthiĩ kũrĩa kwĩ Mũthoni wa Kĩere na nĩgetha akorwo agĩkĩaranĩria na Albert Gacerũ nĩwe mũini wa rwĩmbo rũu tũkorwo tũgĩtenderia haha na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩigua nake mũno ũcio wa Nyandarua maroiga atĩa Mũthoni wa Kĩere kwerwo atĩa Thengio muno maina kihumo ndĩrakwamũkĩra wega kuma gũkũ kaunti ya Nyandarua na kũrĩa mũthenya wa mũthĩ gũkorwo tũkĩnyitanĩra na ũrĩa hiũkĩnĩte rwĩmbo rũu rwa mwendo wakwa Mariro Mariro iriro rĩakwa rĩa ngoro we nowe ndĩuga thikĩrũĩ wega mwene nĩ agĩkorwo agĩtwĩra hihi rĩ rũgano rwake rwa rwĩmbo rũgĩgĩtariĩ atĩa na hihi akĩanjĩrĩirie mwaka ũrĩkũ na hihi mũtũrĩre wake ũgĩkoretwo ũkĩgarũrũka atĩa kuma rĩrĩa akĩambĩrĩirie kũina nĩ wega mũno ndakũgeithia muno miroreri wa TV
oi githia ratathi no riongoro oi runo rwimbo rwakwa rwa mbere ndaini 1986 thutha ucio nĩ nyinĩte nyĩmbo nyingĩ harĩ waithĩra nĩ ndaguteire arwani kubagwo na arwanio mumunya na nginya rĩu rwimbo rwa test rwakwa njĩrĩgĩte kũruta mwaka ũcio ũrathirire rwĩtagwo mũka mwerũ rĩngĩ kanda ĩngĩ ĩrĩgĩte gũthiĩ na ikuru ĩgakorererwo kwene ĩgagĩkorwo ĩgakĩrwo ĩkome rungu rwa ũrĩrĩ nĩ ndakena nĩ gũkorwo nĩ twanona na inyuĩ na nĩ ndakena nĩ gũkorwo nĩ ndaheo kamweke ga kwaranĩria na roreri Kameme TV. Hihi Gacĩro mwĩroreri wa Kameme TV ũrĩa agĩkwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ wakĩambĩrĩirie wĩini waku mĩaka ya tene hau gabere nyĩmbo iria cigĩtagwo cia ngogoyo rĩrĩa wakĩinaga rwĩmbo rũu rwa mbere nginya Marirũ na ũgĩkorwo hihi ũgĩkĩmenyekana na kũnja na bũrũri mũgima hihi kana thabarĩ ĩyo yaku ya rwĩmbo ĩgĩkoretwo ĩgĩtaria atĩa na mathĩna marĩa ũkoretwo ũgĩcemania namo wĩta mũini na hihi mũini ũrakĩyũkĩrĩria no akorwo akĩmenya hihi mathĩna marĩa makĩrĩ wĩini-inĩ nĩ marĩkũ? Wĩini wĩ mathĩna maingĩ no kĩndũ gĩothe kĩega nĩ kĩrĩ mathĩna maingĩ ona ng'ombe ĩrĩa ya grade mũno nĩwe mĩrimũ mĩingĩ na nĩwe ĩrehaga iria rĩrĩa rĩingĩ. Wĩini nĩ ũrĩ mbeca na andũ aingĩ nĩ mendaga kũrĩa mbeca icio cia ini handũ ha ini marĩe mbeca ciao. Rĩu mathĩna marĩa makoragwo nĩ gũkorwo atĩ andũ mendaga kũrĩa mbeca cia ini makahũthĩra ini na magone nyĩmbo ciao makaina nyĩmbo ciao makahũthĩra matakũrĩha. Rĩu macio nĩmo mathĩna marĩa makoretwo Kenya mĩaka ĩrĩa yothe ngoretwo gũkorwo atĩ andũ aingĩ nĩ matirahea gĩtĩo aini ũgacoka ũgakora onayo society nĩ ĩrĩ gathĩna tondũ society ta rĩu nyonaga andũ makahũthĩra nyĩmbo na matirenda kũrĩha magacoka makauga na mũini nĩ ahũrĩka makauga atĩ one aya matieteithagia. Rĩu no kanua karĩa karĩire mbeũ nĩko karoria kwahandirwo kĩ kana kũrahandirwo kĩ. Rĩu kĩrĩa gĩkĩte society nĩ ĩkoretwo na problem ona thirikari ĩkaga kũnyitĩrĩra aini ũrĩa magĩrĩirwo. Kĩrĩa ingĩenda kuga atĩ mũini nĩ mwonjorithia kana nĩ mũigithia na hĩndĩ ĩrĩa atunga rwĩmbo rũu rwake agĩrĩirwo nĩ kũrĩa kĩrĩa kiumanĩte na rwĩmbo rũu rwake ona mbĩa ya kanitha ĩrĩaga o kanitha. No andũ monaga tarĩ indo cia tũhũ. Ĩyo nĩ asset ya mũndũ ũcio ũinĩte. Hihi Gacĩro nĩ ũndũ wa hihi mathaa no ũgĩtwĩre hihi curfew kana kũgirĩrĩrio gũkĩruta mathaa ma ũtukũ kũrĩa gwĩkĩrĩtwo nĩ thirikari gũgĩkoretwo gũkĩmũhinyĩrĩria atĩa mũrĩ ta aini? Reke njuge ithuĩ okorwo kũrĩ ũndũ ũroneka mũnene kana hihi wa gũtũhatĩrĩria na njĩra nene nĩ ũhoro ũcio wa curfew thĩinĩ wa mwaka ũcio ũrathirire na nginyagia rĩu, tondũ aini aingĩ makoragwo magĩthiĩ kũina irabu-inĩ icio makona mbeca ciao na rĩu nĩ makorwo matirĩ wĩra. Koguo ũhoro wa curfew nĩ ũndũ wa mũrimũ wagĩtũmire nĩ ũrahũrire aini mbara nene mũno na no njũrie mũnene wa bũrũri rita rĩrĩ ndakongerere curfew rĩngĩ. Aini aitũ nĩ marĩte thĩna mũno na tũtikwenda kũrĩa thĩna rĩngĩ. Reke arĩa maperformaga rĩu maperform andũ memenyerere ona niĩ ndĩna napi yakwa andũ memenyerere no marekwo marute wĩra tondũ aini nĩ mahingĩirwo mawĩra. Thengiũ mũno tũkĩrĩkĩrĩria tondũ hihi thaa ici mweri ũyũ ũgĩkoragwo nĩ mweri wa wendo na andũ magĩkũngũyagĩra andũ arĩa mendete. Karwĩmbo karĩa hihi ũkĩendete mũno makĩria gaku ka wendo nĩ karĩkũ gĩtũinĩre kana ũkĩinĩre mwĩroreri wa Kameme TV? Niĩ karĩa ingiuga njugaga gecama mũno no kaugeta mwendwa wakwa Marirũ Marirũ irirũ rĩakwa rĩa ngoro ti therũ nĩ ngwendete oma. Ndigwĩciria kũrĩ wendo ũngĩ ũngĩkĩria hau ũrĩa ndĩ ndona ũcio nĩguo njugaga ĩ mwega biũ na no gũingĩinĩra mwendwa wakwa ona mũndũ nĩ athiĩ ainĩre Marirũ yake nĩ ũndũ wa Valentine. Thengiũ mũno mwendwa wakwa Marirũ
Imariro iriro riakwa ria ngoro ti theru ni ngwendete oma ugo niguo gwetarie kuma guku county ya Nyandarua no cio twikorwo tukiaraniria nake ni muini ukirereirwo na agekuriria county ino ya Nyandarua na mugaki muthikiriria mukire na kuja na agikorwo na nyimbo ciake iria ikoretwo agikira nenda-ini cia ukinyaniria niguo gwitigirira ati wi kuu mucii ni wakihota gugithakira kana gukiinira ucio kiendete gicokia maromo na waku wa studio Maina Kihumo ahandu-ini ya muri wakwa wa Bisha Francis wa wira riakwa ni muthoni wa kiere kuri wa Maina Kihumo. Thengio muthoni wa kiere ni ndono nawe ni rwimbo wagaga ndikie kana rau ni haria rwakimatira ha wendo ngatho cio mwanya thengio muno makirie tukima kumwe na Nyandarua no ndona ona akigeria kuruthea naguo no korwo nie ndiroi muno ni nguru-ina na acokera kwa maita batatu haya ni wega muno makiria mundu ni akainira mundu wake na nigetha tucokererie reke DJ ambe atuhutirie karwimbo kau rwimbo ru rwa gaceru o hanini na nigetha tutukanirie na ingigire ithatu na nigetha tucoke kwi Mandwage twende. DJ Giant 254. Mariro iriro riakwa ria ngoro ti theru ni ngwendete oma wendo wakwa mariro mariro iriro riakwa ria ngoro ti theru ni ngwendete oma egwetaga mariro iriro riakwa ria ngoro we no yoriro kaga ngoro yakwa ĩgathiĩ ribu we no yoriro kaga thakame kamatĩra wendo wakwa ũcainaga ta gĩcicio kũrĩ riũa yuraga rĩkĩaga rĩaratha rĩgathũa gwatuka gũgathera ndirĩ ndona ũngĩ tawe oya wenda